Igongona-inĩ rĩa mitha ya mathiko ma Joseph Irũngũ ũrĩa nĩ ithe wa seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata rĩgarũrirwo na rĩatuĩka kĩharo kĩa ũteti wa riboti ya BBI. Atongoria arĩa maranyita riboti ya BBI mbaru na arĩa mararegana nayo megwĩkinyĩtie kwa ũingĩ kanitha-inĩ wa Katholeki wa Mũmbi taũni-inĩ ya Murang'a. The death of Mzee Irungu leaves a huge vacuum among us which will be hard to fill. He was a man of great, he was a great man who was dedicated to improving his community. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ ũteti na ũrugarĩ wa BBI ndũnaga kwĩyumĩria, atongoria mwahũ wa mũnini wa President William Ruto magĩũkĩrĩra Raila Odinga. Nyinyi watu wa NASA shikaneni pamoja, msiwache Mudavadi na mwache Kalonzo, mshikane pamoja, sisi tushikane hapa, tuendelee sera yenu, muweke manifesto yenu moja, si tuweke yetu, tuendelee kushindana Jubilee pande huu, NASA pande huu, ndio tuwache siasa ya ukabila. And we need some speed governance in this process. And we need some good order in this process. So just consider. Ndio hii BBI isisemekane ni ya kukaranga huyu ama ya kusaidia huyu. Gũkũ mĩcemanio ya BBI ĩgĩthiĩ na mbere gũtabanio kaunti-inĩ itiganĩte, atongoria magĩkũmithia mũcemanio ũrĩa ũratabanĩirio kaunti-inĩ ya Narok, makiuga mũcemanio ũcio ũrarĩ wa kũhunjia muku, mũthutũkanio na rũmena. Lazima tulinde haki ya Mkikuyu, Mkisii, Mkamba, Mjaluo ambaye amefanikiwa akatoka kwao akaenda kufanya biashara Narok, kufanya biashara Mombasa na kwingineko katika nchi ya Kenya, kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote. And us in the Jubilee Party, our slogan is tuko pamoja. We believe ukiwa Muhindi, uwe lugha gani, you are welcome to lead. But you tell people that so and so is not welcome here, that is a recipe for chaos. Therefore, what is my humble request? My humble request is that we steer the conversation back to the intended purpose. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩmorĩtio kũnyitanĩra na gũkorwo na ũrũmwe mbere ya mũcemanio wa BBI gũtabanĩrio gĩtarũ-inĩ kĩao. BBI imetupatia nafasi kila mtu ajielezee vile anafikiria, kwa sababu kuna wengi wanafikiria yale na hawazungumzi na thũ nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkirĩte ĩrĩ na ũhinga. Kaba arĩa mararia tũkamenya ũrĩa matukuaga, handũ hangĩ makiraga tũtoĩ ũrĩa matukuĩte. Wakati huu tuache siasa ambazo zinaweza katutenganisha na tuwe na siasa ambazo zinaweza kapeleka hii nchi yetu mbele. Thutha wa gũũkĩrĩrwo nĩ ateti amwe, Raila Odinga akinyĩrĩirie atĩ riboti ya BBI nĩ ya gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na ũrũmwe, no ti kũmwethera gĩturwa kana gũcarĩria President Uhuru Kenyatta mweke gũikara ũtongoria-inĩ. And we are not saying don't expand the executive. Lakini hawa wananchi sio wapungufu wa akili, wanaweza kujichagulia rais. Hii sio imejaletwa ili ati ili Raila awe rais au Uhuru awe waziri mkuu. Hapana, this is for posterity, for the people of Kenya. Tuwaambie wale wote ambao wanahamaki, tulia kwanza, wacha tutengeneze. Kama unataka kuwa rais, nafasi itakuja, utakuwa kwa kiwanja, mtapimana ratili. Oho Raila nĩ ateteire mũcemanio ũrĩa wekĩirwo Narok na kuga atongoria othe marekwo marie amu ũrĩa mauga ti kuga nĩguo riboti ya BBI ĩkarekererio ĩhana. Let us have a democratic conversation. Murkomen, tutakuja Eldoret na nyinyi mtapata nafasi vile vile kule kuongea, kuongea mambo yenu. Sema ni yote, sema ni yote, hakuna mtu anatuzuia kusema. Hii ni tunataka iwe Kenya mpya. Rĩu ũteti na ũrugarĩ wa BBI no ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a gũkũ mũcemanio ũkĩrarĩrĩrio Jumamothi ĩno yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ kanitha-inĩ wa Mũmbi, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.